mama yu ikaririe mucere ucio I buthura ngi githa githire piu ona muthina no kuri orare ni ndiona ina na matunda moko kada ihuraga ina ku ndihuraga ikaihurare tunaka mwale buwa kumara igeririe ikori gwiki areka ona gitunguru gitiranunga kwili Wagi ikara muno riko riu. Kari warantira kou. He? Undigire indio. Ureciria riu indo ndithambirikie guthambia thaa. Riu thambi indo na uruge. He! Wajoka jagire ukorwo ndite. He! He? Ira thambi indo na nduge. Togoka umuthe urenda thambi indo na nduge. Wee utuikite wira waku ni uriku nyumba ino. Athikiriria. Kuherithika kuria ndana herithika. We kwa njowe munini. Eh? Ona ingi cirio horo cio na mami agire gukorwo akende ha dividend mwinake. Ya. Ya thabari nayo. We. Kahinda kangi nawe uthiururukaga I. Wathiururukaga atia. Ngiona uria wamakia muno ri. Acio mwire. Ndaga ati. Tambogo da na utuma. Kaji kaito guke guda guda nira ha. Jogo ka gule juega. Muta ko komoe. Deka ta we. Ah ka. E ure. Wati date. Ne dati da wega muno very good. Na maudu mana mo ko fagite ko wote ko fagite ni gite. Musemanyo. It was very successful. Yeah. By the way, on a tender ziria nyuma na sion. Mhm. Ni sidire wega. Nyakwi. So, digerire mugithi kuhingura tenders. Yes. Do kaboni to yoka namba cigana. Maybe to go put it at the lowest. Not the lowest, the perfect one. No, vote the lowest. No really best issue itigota kurekia. Nigino itedela thiatia ndugaikie kunaihu na ndugaikie thi no gakorwo wi hau gatagatini na waike iguru na wike iguru no rie agikondra hea na kire kira tuma wiki na as a wirore ndutaga as a good engineer ni joe standard this is engineer yes so very soon wira ni kwajiria na ningiwe ni ukiwe ine na ma ah ni waki play yeah really Niri, kegulia, tiga ule watida. Ale na kuwela li. Iyo nendo yuwa hau wuli kegwela ga. Gai. Tiga hali ya guwe ma. Nanga menya you are not cheatable person. Asa, mudusi yoye. Mudusi yoye, ok, diyo ye. Nore re, hindi siyo te dadi ovisiri. Ni okaga. Anyway, wero yo naguo no uri magerio tondu kumurerera kururire tondu riri mundu ucio ni okaga na ta kuri hindi ngi arokete na kanjira atiriri ena ngai ngai yaku ngai tivina twariya ba ya guku kana ya guku atia wero ucio ni uri magerio Ogu ne kuona dia tere ogia ko wiro cio ni uri magerio ndu ko ni ngai cia guku ndingi kwira ati ni uri magerio ni uri magerio riu hari ngai ngia nacio mwathani so riu ri ndirake mwira ati riri nyake ndaga ngione tondu ndagitari ni akionagio ii no hutie ngai ai ri hutie ngai asa ti ogwo no riu akinjira ri ndakimenya ngai ri ngai ndikiwe ndawa iria akiheana antibiotics yes hatire fata wa atiriri ati ndigiti ndengikiona so oka na njira ino ri na ugecekehia na njira ri ugacoke na njira tondu riu ta njira atiriri ngiuga ni nyone ngai ri njoko tugereire ka gacira kahana ati ndu ni mwamenyire kuona njaga ciandu mukibunda ndu cindano mugika operation ona tiyo munene ucio no riu thina ni atiriri hindi iyo ti ngai-ini na nduma thibitari-ini thiini ni handu haria kunjitiriire hau niho hena korwo ni wondi ndingithi ndakiuria korwo ni wondi tondu wira wani
uhuri kaji ri ni tukiuge atiriri onawe ta wira ini wanyu ri muthia mugakora ma secretary mugakora ma ke no ni ide ibere to ko na maro maigano magwe katia imau sama ni nado oh ide to tire marwa ah ni na ni ndina marwa maigi magucemania na arwa eh eh arwaru ne ya rwaru na riu ri ne ugire hau mbere bauga atiriri ati hari akurwara fiu na hari akurwari akurwari ndio ono ndura munene ni atiriri ni uraigwa mundu ni mundu rume na arauga atiriri ndirenda kuona ngania eh tano je kire ari hari okoragwo department ya ku performance training by the way na bane ne ryo thoda kania ni arumenga ri athu eh athu rume matiuka ga thibitari eh o go na bane ya tumia ando ande ya tumia meho na watumia mari omwe no re makenda magithiaga ene ne totio go no yo jaba e menye kana mego da ngari ngari totike ku go go gaida karaka e no na ngari niki ni ro ne mego no ro ngari ga go ni accident ye mudu de go da na we dimutiga iguru acha no ka ji mudu roraga atiriri ni dedwo ri kana ni ndacogothwo ri da respond ate I by the way how neho yeah in fact to kanore to kanore ko ndo tibena toro kuris pocket ona igesiri uhoro wanyu kwa jamuri eri eh mathina muri ndanagerera we ni undu waku he kanda gutumite ni athikereria tika kwari oguo roi suku riao he kayura kiria we wiki nawe ehera gera riaku rehe tathikereria mathi mugongoyo wakwa nona haha Nuna haha riu niro ini haha riu niro ini tare ni ndaturaga ngukuaga na kunjererukira maria mehoe wererukaga uguo ini hauri ndware nginya na mitugo na kemania turaga ndigagira mona ndatiraga nginya sukuru kugu na ndigire gwikona atia he mami no iguoyo riu ni macio wothe ni ndamutumite iga kwari uguo ta mundu taramenya uri araiga Mugereria mathena maingi muno haha na mami ni gukireria ngiragereria wagiru okorwo kimwira ti ni urera ni urenda kimenyaga maria weka gaka hindu itakire mwana nie ndaugire hindi ngi mundu agia mwana ni evange ti ukagia ukahana ta toragira mwari guona dina gicinurana okondaria urunjoheru ndo ni muthigeye ni muthigeye ngo njigwa mwaga patathojo na mimi ni ndiki murona ni areu Ni oyo no iguri njeruka na ni gutiri undu ndimwikite oguo indu andigeire na hau atithie ngathambie gutiri undu ektigireka tiga guka kuria ha wiro ria ndanaruta ngura matite oguo ta mundu akira matotonga he ucio ni waku koragwo kira matati witu kwanja kuma we joina gathina mwiciririo waku ithi he kundu kunjeruka na ni riu thiukaruge mami no iguyo ndira guria atiriri Ira ne athambire indo uyu ndari athambia ira ne ndirathambirie nginyo riri ndari ndaraga na mwere ndero kuri athikagendo tondu urathomera mwana wanyu kuma ri wana ruta mera na uta mera ri na uta ruta mera tondu ndono mwana uta ka maudu mage mamie ti magutindo kirwo ni magubatara kurora no gesi na muikarage thi urugagirwo nginya gwa ndakora ngumugaira muthenya wa kuruga Eh na babi omwiria biarage uriri wake. No amwaragira. Ni kugika ati ya mami. Na ngo ndo ni wanjira. Ehe riu githe ndauga tu mburane omuthi. Riu ri reke ngwire maria mothe atekaga. Guku wona wauma uguo atindaga haha. TV na kuria gutiri hindi gutaga mukora akiria. Ta riu ri haha ri ona ngirora thimuini ri hari na andu ingi marakwira eh sweetheart I love you I do I whatever. No way ri na we wasoki ati Modu akwaria maita meri matatu matano one utirira so riwo nasio ri aguka ti ni ndirendo ndirendo uri na I ni anga ni ndagwitira kahwa anga ni deka ati we ri wa respond ya ti ndugetuka tente ndugikunywa kahwa kahwa no thie nywe na tondu tukiri andu agima ri niki kaji ati no ya yuri gite igota ri kufokoda hai riwe tori modu thimukanywa kahwa ye ngiwikira prison Gai kaji niki wonaga tandu mari hatres No you know I'll be tell you Okay you are mine and mine alone Na direge Lukawa okay every evening ni witagira kawa ni ukanga kuya tukaba gutukujwa kawa tugathi kujwa kawa Gai da you my god ini Asa rari ko na donaga saina ni ngumirutite ngonete nguigite teranuma Eh riu ri ni gutira kuya tire kaji
dukana lore mudu ucio ngi mudu waku ri menye ni ati tariu ni reke ngwire kanji to ni njuyu na tujitu ni tukwendaga muno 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 na kuri hinde ngi ndirakorire kiria ndirakorire kinyamu haho uguo ndireciria ni kihagi kana tondu ndironire tari indo cia makeups no wega dinakora haha kone haha niho ingiteta aru no menya ru no menya nigo kuri ngiri muhaga ni muhaga ni ru uguo ke uguo no kai ni ndiendete muno although at least sometimes ni ni ndiagirirwo ni kukuria aciangi we ni wejagirwo kukuria sawa I by the way ni bici bigi thukaga ni uguo ni heka undu wari enda nyita ngona atiriri gucogo thoti uru yeah thina ni gucogo thoka nigo eh nego itika gucogothwo yeah eh kana ku respond respond yaku yeah all right so leguri tareu twana kora makeses maingi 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 no ugakora atiriri mundu aragera ngero mundu uri utari we atika ni wakora mundu eh by the way ni wakora mundu na mutumia waku ndu uri mekwaragia kamuhesa kahio kamuhurithio kamuragithia yes ne tareu niende wagora na ni ndagukora na mundu na ni ngathinga mugerithia ngero ngatura ngatura kamite tuhu by the way na ndugiota kumenya andu anyuothe ni taru hari andu anyu ona tika ona the heck ona the kihakorwo ni ma ni mundu weho na gucogothwo no turi so gutari we ubu hana ri wacoko kanyongaga ta yuguo ri haya we na kiria mendaga ri oyetago public opinion Leure na nire na hii urembo yangu yote na roho safi. Chemeni. Sasa sitaki kuimagine. I don't want to imagine. Hoye. Tatiga nani? Ni mumbire uri nyumbitwo na ni ngai. Nyumbitwo mumbire mumata. Wanyita? He. Githeigia kwa angikorwo ni kiraruta wira wega kienda. Ngurega kuria niki. He, riguo kiriage. Yakwa gitira fatara ndithuru. Ha. Mami no igua. Nikyo ginya tangiruta wira nyumba eno tondu arenda oro kuria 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 no na ndaramenya ginya irio icio kuria ciumaga oh we ni ha we heri mumenyi wa irio kuria ciumaga uri hake guko he ni ona kama ni irio koro kwa jokirete fi mami ni wagire gukorwa kiaria uri waingiria guko na ki he ngichonoka mami githe ndiguteithagia ndo ni ona ndamwingata moje herere piu jikare ndenyika riu ndoguge tutatondu ari turia ni muthi kama mena ni tyo guo Leo mami re oyo re reke ngwire maundu make nona indo ndaguthambia nguo ciake re no ngahuraga ekiraga nginya ciakwa ni ura imagine ni agioya tukuo twakwa nginya turia utaramenya kana ni kwihura kana ekiraga kiongo kana ekiraga ku ugutukoraga twina giko twothe masuka makwa moririri wonaga kuhura make torugitonga gitikihuraga nguo ri akoya masuka makwa ngoraga itari na sukoro onomwe bedroom ndagathondeka tiga kundora ngugucambio muthi mami no iwa maundu macio ona nguo ciake ndahuraga si tayigira bedroom ito one uri hana nguo ciake si ngira ciurite uguo basketini oh ndwari kia hotuba eh no mwaka ingiora mami reke ngwire na unjohere ni kuga uguo eh kukuro he korohe mwana wagire wi kanua he ni nduke numa na ndagutuketie na ndatuketie baba ndatuketie muru wa maitu kogwa ino dikwaria muno we wi menye we he ni nduke njira ati ndi kanua no muhaka ingiera mami ati ndigirage na ndigirage na guo ciaku eh ngekira turi atunini tatarora wega Tarora wega mumbire unjire niki giaku ingikira he nie ndoko wikiraga kiongo kana ukegiria nacio moko na maguru ujichunge sana no gikiraga tongora kasina giko ona urire wako gigakoro hana atia wachana nayo he tigana guo nie nyenda guthondeka amagal nyenda guthondeka bedroom ikare injega kana atia mami ino wira ire no mwega niki woka na kagoti ucuritie na kaingi nyona utigita ngari ni atiriri kagoti nae mtuma undu tutu ri ona twina dina tuma nyamu tungi tuingi tuindo tungi tuingi kagoti ni ndirona ni karagia rukungu mundu ni ndago kakahura arafu ri mali kana ni tureterera barosi oh barosi na mtumia wake yes yes ni maroka tondu wa maundu maria ma majirie aina kaundu marenda ki marenda twarie na tondu ino era inyo yaku niyo ya kansulinyi yori
Ndiyo nawe ndukiagite undu. Nieru to ni nieru. To rugamirire mahiki maingi. Ii nieru no jirire jambe atiriri. Aya. Ii mire atiriri. Abotige kaji. Ndego ni no mire atiriri mune ba kugenya andu ge experiment. You experiment somewhere else. Yes sir. Ngira ndu guma. We need professional. Ya kazuringi wende. We. Andu acio ri. Ni mokite thibitari. Na ni mathite thibitari nyingi kinya kuri experts. Na gutiri umwe wao wira gwena thina. So riu andu acio ndungejia kwira njambegerie na handa hangi. Na tiate ni uyu wakirwe na thina. Ndio moragia kana ni riageria kundu ikona gikimwana kinini. Okay, no wende njambegerie. Carolina no wende agerie. Ngurie. Haya ni tuge niwe. Lugwe no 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 ni no edekagera Carolina Carolina agerie ogwo tangienda ri we kona ithu tutari ri we ri no githiukigerie ni no wendengerie ona ndingienda kurota ndingienda kurota kurota ndingienda ayai reke moke tumahe no menyeri ma apa antwa ni what I will do ni moka ri I'll be slow of words tondu ru no menyeri onere ni yaku muno no tutigo kya gukiarangi ugu asa ndukega kwaria kanji ucio na tiraini yakwa tondu tini ngiugaga ciana igiera tini njugaga ciuma ni wewe kupenya ndawa cia bibe baya iria ngikihuthira matawa maria mathete riu niki niri kwa tahuthirite ma mwana ucio ngai kanji psychological problem kai mwanadi riu niki kiguru ugate psychological psychological problem ri yoka no atia na kuhanda I we baundu mothe majagie hia eh iwa wa ngaru wagite mudrume gukuhikia niki Numa nino igwa maundu mari ya peri. You are a girl. Numa maundu mari ya peri. Wife Matilda. Kagendo. Siako higa siokera ku. Nuni ndengwa wanganu. Nuni arage tuori ya mwega mami. Nuni ndengwa wanganu wano wano wano. Atumi ya arega mehiko ine. Wewe wagita kuhika niki. Wewe wanoleta kwe tuwa mkomaze na johero wane kugogo. Wewe wagita kuhika niki. Mami no igwa maundu. Uyo mama maguti hede tu ikaraga na dhayo na kegoko. Nibe gomuthi leke we igwire maria ngeragira ta kihiki akuherere ona niguo ona niwe mukuru kungira ni ahike niki ureka ta kihikite nie tigai nanie eh nie fafa igai riake ni adigeire ndirakihika jetheki na kumugaire igai angikoni ni nguhikari ona we hika mami o niwe akwambiriria kuma nie gukundira uma ni thayo mukuheana gundamwira muheane thayo we ni rwaku kuma omuthi ndwacoko mwarira Nyo adire mwana. Mwana mwana wako mwanira. Mwana yore waku. Nguo sio ndako otigane na sio. Fio. Eno igwa. Kuhura kana nguo yaku ure. Sia thinie mami ona ndina kwira sia thinie. Ni sia hura kana sio maguru. Kau kanwa gaku mojora ni ugukiria we. He? No mwaka jere. Uri wangora. No nenda kumuria tiriri. Ni kurari ukahutira riyo. He? Mami ne gukuri. Kurari ukiaga kuria niki. Ugathia karuge. Yes. Gukuru wa muthi. He? Eni ni diraruga ona muthi tungiria ciake mamire no tuwe turare ciaku he no karuge ni athie riko nie reke ngikimwire ndathie riko riu no tumarigo tutu hau nituo ndathi kuru kuria marigo ni mahwa e no kaunti marigo macio utigio uguo ni turugira oro ngu ndakugira mwira marigo ni mamwa na reke marigo ni mamwa no wakwa He? Oh, ugwo kwina mwana na riana. Mwana ngire ndarane akindu. Kwina mwana na riana. Mami mwire ni ndirira ria akindu. Ndarane akindu. Tareke igi kimwire. Icio nicio ndiraria. Na sipiki gutiri ndu. Ugwo muso, ugwo mami thiko ici ni ndirakurora wega. Ngona heka undu ratwa tukania. Uroko tukai utugayukanetie ugwo. Yi? Kiria mami urenda kuhanda. Yi? Ni urigetha tondu ungihitia uringethe ta thaici na ndu ni uwe mami ni akuringa thi ni we ti ni nguaga githi kana asa mami ni urenda kuhoere uguo ndathikereria ehe ndu kuhoerwo uguo niye niithia niye ndithima gikuona kiro ati uyu okoro ni mutungu ngaigirira kiro ithatu uyu igire ndakwira atiriri muciari mwega atigaga kirathimo ndatigaga gayukanitie ciana uguo urenda gutua mwana uyu Uyimenyerere muno tondu no uringethe tutigwa tugitemengana no ngiringa ritatha ici kwa joguo turatwara na kwa joji kwa jago kundangirara tareke kwa jago no na njungwa ni ekirarite ndirite kindu na ni ngikugirite thambie ni ndirakuona we muri ari yo ndariaga aha tondu mari ai mariko na ndai mariko uyi ni kia gwikaga na hau dinaria asa mami ni urari dinaria ni kireke aruge na ari na thambie indo na nginya nyumba thambie mami
Aja, asio. Ona ni mauka kiti. Karibuni. Eh, inyora na mutishi ke shuka wo. Eh? Inyo ere. Mutishi shuka wo. Hapo kore kisito. Hapo. Karibu, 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 karibu. Yes, Mr. Farodi. Hey, hey. Hey. Kwa wate ajapa. Kwa kama muno, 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 muno. Uh-huh. Yes, yes. Hi. Hey, karibuni. Yes. Hey. Ate, karibu kore kisito. Eh, tukarete hao uwe. Eh, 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 turari ya tere na mutumia. Eh, ate, muno, muwe, jira mugiuka. Oh, hey, deo. Kali kyo dahi gohar ya tu kima kali ya tu kala aja dia kaita rona kalo nwe tiket ya mek tisi yori no kone keo adais inyo kai rong na kamu lana kala ini ah ini ah ini beautiful nanu mo nanu mo na agane agane mo lah kata mo lah na ini eh adu mage kara aga dia ni itu mati hada naga hey oke mutki agene tu mulo ini ini itu ku agene na subu eh ini tu riaga dole tu riaga tu namu tu miwa kata mo lo kemu ka fiu eka ko ete ongo ni karete ha tu tu tio kira tenne lo ni tu agi ka to duanyu todo ni trabi nel movio ka ah ni to ni to muri arata yes kanyanya kanyanya aga ni mokire Carolina Hey, you are Kara. Thank you, Mono. Go hala tia. Where are you? Eh. Go tia baba. Okay, okay, die. Oh, ni tab de kori de mia keri adina. Yeah. Mono ni kuwa de, mo juke de. Eh, no. Eh. No dar de. Topo. Mia de mo te keri. Topo. Bila. Mono to ke die kori ya. Aku aku berudis kare, aku era kuat emodu nak kare, wabidi ku wabidi re, dia di keiguat dena wabidi ku wabidi, di keiguat dena. Ena rosa, dena ni ok, loh ikan loh. Aku ni mukher ruh, maruari. Ani dena rosa, hola. Eh, ini dena rosa no. Dulu ni gimana noyo? Ikuan, dan aku kohean. Lagi pada health condition ni haha. Mono mina wiruga, no mono aduri. Kena kudu mina mihaka. Eh, dia this is Red Cross. Atiri di muli. Dah ikan dia nak rukai dah juga ini. Asal orang tu tidak begini. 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 Tidak no to kimenye ka to kwa bakwara aria kana ni to dikimurehere kanyamu munyotoke ngala ndiho ya gohoro aya tingala gumena yo iye gadeta nyota muno yi yi to hakuri akai muriahunu ni torite wera ya hatuma yi na kana na to eseka na dogumu twarite ona wake na wako kenyandikagira uria kurathi eh no ginyamakara ndige wona ogwa tenderete iko mudakara ni mwa wake menya he mundu uramurora ndio kiwa makihana go eh kana ge mwe uya kana ga igire yake hari yo ni turu Ona ke no akihane one kwa kurugero atisa arete wega akirehe nake murugire na murugi akirecho niene gwetha matiri karehera fundi no ni wega tondu gwetha fundi tu kiona ni tu miake ya muikarite ni uria mutwaranaga tu binge thieto kwari andu ingi muno tuoi eh no tukiwa ni ningi kanyanya miake ya tuikarite nake ri murata wakwa ndi mui wega tuthio tugikuraga tugikuraga twahikita hikire miaka teta tombere na nyaya yo isoko gikihika akikindiga gikihoya mundu mwega na ona in fact dai da muraga tiriri ni no nyendega yakahe mundu tawaku wenda mati connection ye kilo Aku ni ada.
kiure ho gata muici mutire ni no maundu makwa ndirethomera haha hi we ni we urari na muhahe muingi muno waku ga guku I oyi watindaga thimuine we ni ki ureka hi ni urathandura riu ri ni ndiga hothere thimu yakwa by the way die dikwana maundu maingi ni ura ni thimu kugira thimu yakwa na komitirita haha iku ni ka ndimionete tokori uthire nayo na ku Nyendi mionete thimu yaku. Kwani ni mudu yoni ndiragwekwa ni utwikite muici somehow. Nie. Ugu niguo mudu ajagia kahora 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 riri. Riu nie ndikiri riri nginyo ugaturaga. Riu weri uina kigia kuiwo. No ndimuguru kiuma haha. Thimu yaku. Abotige kwaja. Ni wa ndirikania. Mucene mucene muhahe mehe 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 mucene. He no mwaka ingirire mami kanwa kanwa taru to ndare kuo ri ni titange gwika he goyoga kumwira wiki oguo I wire okubire mami ethe nyororo akuhage ugwa gathia kugucitie hari ho ndirathi tondu ndire ndu itange gwika maundu maki cua ri uria tuikaraga bedroom ni na tu maundu tungi ni to hindu ingi to ni njiraga macika maku ri urega kumwira niki he ni tondu thaici ri uratinda ukihinyiriria Ido no aregire guthambia ri uri ni nditinda ngiruta wira guko no mwakaigirire mami maundu mothe reke kuire obi wa ngai ndurutagwo mahitia no no musene na hedu andu ahenju matwaranaga u he ni ndu gukinuma ndukigia nyama kiria yothe wari agithiragira mucene-ini ndukirie kanua ni ndu gukinuma tondu wariri ndugukwendaga ndikere mami uturage ha unjikiraga heho reke kuire wicunge muno raini ciakwa we Ogweka atia. We suge. Queen we suge. Ogweka atia. Oh, ndiri ndu ingeka. Ngugeka kwira mami. Na kwambia wewe. We suge muno. We suge muno. Kau kanwa ugite. Kara ihu oguo. Ndu kunuma. Ona uri wothe ogweka umuthi. Mami atari kuo. Agiruka oguo. Icio gukora ndimukinyirie. Riu ri ditanga. Ona emenye uri ogweka. Lakini mi hauni dishi no uhoro wa maundu maingi unyihanyihie kanua ni no nie mwari wa uguthiururuka uthiururuka na no ni uri koraga wari yo ni mathina kwa hivyo ndukae guthukia tondu ni ndiguteithia eh ukandeithia kuwe mami eho mami niwe tungindeithia thaici eh ndi wiko ciothe no kuhinyiriria kunjiraga maundu moru ona mutingiikara wega ta sisters kanua mehe Ndi ndacerete kwao ri. Ogatene we. Ndi tutiakiwaine. Ta thida koro ri makenete ri. Ah, ngigo mwathani ukahe mundu I. Tukenage uguo. Riu twagikenire muno kumakira. Ne. Ego tonte ko. Tukikira kiteru ki. Na were no wagire mundu wigikeno. Ni arume kwiragwa ati sijui etagwo atieno etagwo diri diri ndinyitanaga na muthe mwega riu aya ari ibyo twanyitanire muthe mwega na diri njega na inyitagwo muthe mwega na diri njega na ni mwathani niro faruro kai mahari aruri ruraiga na zia akaigua sigwe si na komerete uria meku ndagwaga korwa atiri ati akorwo no ni mburi ona we mburi ndwi kuri hindi ungikora ino ni ngodu na rufaru na ruo ni rwa thenge kana rwa thamira asa rwa thenge no na ri rufaru rwa ngodu na rwa thenge citinge citwarana so ni kagodu na kagodu aba gathenge gathenge ya kagoku gagoku twatwarana uguo ni mungenagia tondu ni mu affordaga smile despite maundu maria makoretwo makiyumiria na ngakena muno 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 tondu ni njwe nduri wararokirira ndamwirire kindu okagwa kwa ndamwirire atiri no age kuhunanda no ngoro Ego netonge. Goro. Ni ukundu ria gukomera cigo cikiuga. Kare kenya pe. Ngire cha kuhegithirie mwe. No na gwitu gutikiaga gotuma undu guo. Gwitu tutitwarara na marakara. Ni good. Ni twaregire. Iyo ni othiri. Ona kugikoni hau ndugoka kahana kahana uguo ri. Ona kaji uguo niguo hana. Reke ndimutetere uri ari haha. Guku gutiraraga andu mahugukanire. Kama tuikare haha gukie.
na andu matikarare ma mahugukanire noguo niguo koragwo ndure mwega aya ngani otwatuki ni ndo no ithu chuthira toikare haha twarie kumutukithanie kumutukie fiu tugithie haria haria mundu akomago guo ndu tukomago eh maduka nareke mwana uyu araria atie ekunjite mwana uyu ngina ekunjite mwana uria na towe ungimutuma arare onake no agutumia urare na gutika kwaria na ni auge hindi ni ugo mayo kae ka koma ha gatagati ni asiheane ni asiane we no agerie no ni urona ta he mwitike muhe stress ni hatari muhe ni no akorwo no akorwo muhe ori ndira mwetha ngamwaga ah hau ni hega riu ri nitikirie ndimurehere ka ukanyamu nigetha tutere ta alright. Na nejui maudu no magugithi magithiaga wega. Ndo. Eh drakiuga wendo ngideithio ndo. Ndirakwira atiriri ngukurora uguo. He? Ngukurora tu na maya makwa meri we. He tutingitaithanio ndo mamie ho. He gutirio ndo ngideithia. Riu ureciria we wani ticha. Mamie he. Mom is my everything. Riu ri we thie. Mami ne fori diere ko. He, wende ukamenya riri ugaikio thiinie mami ndimwirite maundu maku. Timba ku ikorerero ngai mwathani woi. Kugia nduko rimwe guku. Kai ne ratumirwo bioi woi mwathani. He ma kwarega kana ndu ajira niwe tuwe na thimu yakwa niki urarora hau niki urarora hau endo ona no message done emwe kai yu niki turanagia na wewe ugutura ndangite wendaga kurora kana ni uhuragwo bisa thaka ndakiona message no ho no horo waku ni chokora choko ke message eh message yao message yo tumeirwo ni nyina Jakubu agikuhara uhoro wa muthuri wake kwanza nguka kwira mami ukoragwo na muthuri wa nyina Jakubu Ido aja kufu mukoragwo nake uguo niki uraharwo Riu uri ciuga riri ido aja kufu mundu ihuritie bui mutweri He? Osi dake uzaginya message yake ke kwire ona kana twinake kana ni kuharwo ndeto icio ikinye haha Eh icio riu ndetatari ndeto icio ikinye haha mami agikinyo uguo icio ndicio ngukorwo ndimwirite Nawe ndakwira we ndacitie ndicigwe hani Hani kana ndecirerie ni urecirerie kwaria utaona bila nitakufanya ni ukuona uria ndaja kufokaga haha ni murata wa mathi nawe no kumuonia kumbe we muiru wake He ure leke kwire so ni dikwenda maundu maingi ehe icio no muha period uke ndakwira o ugarie no muha ka ngumwira o tuike atia no ngwira mami ta no guka kumugogo suka Omenye no guka kuga ni ndure huraga hingo ciothe mami atari ngu no guka kuga iru magiki ni gitu twaciara na iru no gu ngai ni wa hura ni ni no guka kuira mami ona ni kuhutetie ni no guka omenye no guka kuira mami ndikereria eh gukuguthaha no kuingatwo nyombe no no kuingatwo ni njuyu gu tera mami no agu kuingata gukuguthaha ro andu itura moka makwirira maige mundu ucio ni aru nawe gutoro gwa sifo mami ni ngumwira kano hingirwo kaunua kahana mwatu wae uguthie nginya gwa icio ndatohetie ndecigwe we no ngumwira ha mudu atide agite akube na thuriene na nyina Jakubu ndamuona no ngumwira na njire mami uhoro ucio mudangitura hahetua akube ari aga mbeca cia thuri akuru mudu ha no gutinda agite ni ndamenya kuria mumite na ni muthiite karugendo na ni ngenaga hinde ndo na mwathe kogu iyo kwasa ni therapy imwe Kenya bendige kuhunjia kihunjio giki kia mwena uyu ngi wa medical ni tuka twanie 1 minute yes Alois itwirga ina haria ngere si ma imagine no ga ni agirire ni agirire ni agirire ni agirire ni enda guguticha no kadicio ni njaga ni we gwa ndakwira uthi hau ah to ni jwi wira wao ni tate una go kaviti ni ka de arola ira ya je ta puta rumia Kenya ka je problem we hana kanya mukaria je tugure nginyo muthi ndakuria cio mare mu e ongari bietherie ndo athikire
Ano isuira no ratu tabe. Ah, wira no turanta. Tiga no morito ma makiriku. No no yo tikiri hadu matakiri, kutira matakiri. Mega ne kuyumia. Na kinyina wito. Eh, ore. No tia ya wigu adu ni tia wira. It's good. We are very proud of you guys. Ah, santi sana. Bono bono bono. Ah, leto kena ria to kuigua ri. Eh. Ya to kuigua adu tenge mo gitu. Iya, iya. No no ra kitu. Ah, ini itu turutete. Ya rutigete na kuria kiri na kuria mara kweti. Ya mwe kiri na kuga si street. Ah, iya kan. Ya ru ru no akibenya tu. Mhm. Tu fatu na drago sanga itu do mudiri. Mhm. Oh, Ni kumukorete na karugano ka mathiko ma baba. Ti
Niki we. Wezi dia ki odoke uneki okira mu affect ngoro. Mami. Ngoku kumanya kune one sio no wake. Tamurie. Ngoro ngoro akuriokia ngomi. Rugwando ruitho acha kufu ni kukuira mami. Itho waja ngoro igwa. No. Nona. Eitha ni kukuira mami. Nona eitha akorwo ena mudrume witagwa itho waja kufu. Otuki nyua dare gito tukiara ngiri ngugu. Ya. Leure. Kuri kuria mura Carolina makiritwo ni muguthie kuria kwa dagitari uria munene. Na ni mwagithire na mugege ku test iria ciothe cia ciariho. Nitwathire. Tugiko test, tugiko turieri. Rudo wa kumakania ri uti mundu ina thina. Ono omwe. E sawa, ndi sawa. Ukai ona ithu turia makue. Hatiri fata wakumaka. In fact, tutigirake ni toigwa tethena ni woneka. Wagwira mundu umwe. Kana wagwira mundu umwe. Ona ni kafa inywe ni mwirwo mutire sawa kana inywe ni mwe sawa. Ithwere guti mundu ina gathena. Ya. So ni katuri atirire. Ni wega gweterera o kahinda ka Ngai. Na ni wega gutuika patient inywe ri. Na ni ngenaga tondu wende witikagira muroithe witu barothi ni itikagira mugatwara na hamwe mathina mare twanona kaingiri ni umwege twakarega akarega guthia akauga ni ndi yowe ndirithe ndirithena no ri muthiete muri hamwe ri handu twanona cases but you are still young and promising Yeah, kwa kimenya charges no sigikora ko. Igikimurekia atia, igikimurekia atia ati ni etiro ni adire wiki. Ko ndakia ndagikindakia I ona no yo udirikanagia. Kiro muthi tuna appointment. Ndigiri mwenu amya ni ndigikara gukonga. Ni ora ni hinya, agakiuro ni hinyo. Ndokorwo ni hinya tondu riri tweranirie atiriri ona kiuma hinde ya kihiko. Ati inyi muona na muriri atia. Kuri ciana kana gutari ciana muri nywe ri atia muri uguo so agikoni arakuhe hinya ri uyumiririe ri gutire na fata wakuoya kahinda ga kumaka ndukonie ngoro mathiko ndukonie ngoro maithori riu mathina mokagira riri ni aritwo mabibishawa agithia kiona no mabibishawa agithiaga agiuka wainya gakinjuria riu ri maybe guturo thiaga mabibishawa tuikarangite ni eto ninge ngakwangania ni marathi kuonda mwana okay ni uri thina na gwitwo ku ndire thina no nona ka feeling karia ka ni wathi kugura kaheona ni ka mwana watwarira mundu nona ugagifiru ni na riko ni gakwa ngukiguraga nona riu tondu tatu ndungia tukiaria ri unjirire atiriri kuri na dawa special uragurire goro muno na etira murakire ku mira turariku na dukinywete na urerirwo gucinywa ni thiku 14 kana ni 28 turerirwo gunywa mweri mugima ya mweri mugima riguri wakimaka niki nduikare na ngoro yo yago na wetu ugathi ukenete nigetha nake Ngai ri agikuririkane one ni uri gikeno ya ona gikeno ndire ndaga ndire ndaga gikeno riu we oya mwari guo to wamenyire ko komuno nurikia riu ginya ithe wa Jakubu ri Atere kuini. Ini wanya ku no andai gwete. Siake ono riu. Ore andai gwira ku no mekora. Asa. Ngima akima kongera ngambona thi. Asa. Ipro pas. Riu no koro ki undu ki u ri. Ngiake uhoro wa kuhurwo ni mikora ri. Agacoka kona muthuri ute kuhuruka na none na ihuri yake. Gwe cia thino. Ah, nie ndie na ihuri yake. Nie mami ni ngukwira ri no we na ri oroko ena rio. Negukwe okwe nalio negukwira no mwari kwagite ginya mitugo mitugo akaga mitugo ithi waja kubuna miaka yake ri muthuri muitu maithio muthuri wao ri kageria tabi muthuri wao kugiu nake tabi mutigithone handu itaranyita ore we na yu ndi ndenalio mami negukwira uhoro mundu uria we nalio ithi waja kubu nema ni ithi waja kubu Nunga malera na tadi kiro dranyita. Mami ne gukwira uhoro. Tareke mwari guo abe ahonie meciria I. Ye? Kamwira muthiete othoni wa ithe wa Jakubu na. Mami ne gukwira. Tareke ngwira. Nyonire ginya nyina Jakubu tathikireria. Riu no igwa. Bas.
Riu no akionera. Ta mbereria yindeto icio. Riu aigwa ninge ni athie kweni na waja kufu. Aima gwa ithe waja kufu. Na nyina waja kufu. Riu ni athie kweni na waja. Ta mbereria mureria iriku. Ta reke ngwe. Nyina waja kufu mami. Kweni nyina waja kufu le. Ta dikereria. Augire ni guka guku. Eh ona ni maego samanetie nake. Aima mami ni mutiregaine. Mami asa. Augire ni guka kumu. Kweni ndakwira o. Direnda kwa wageria hau urathi direnda kwa ni na bana tokumenya no gutura ha he no horo nyina nja kufuma migwire ri au ekugeta ni eguka mami ti oguo nyina nja kufuma ni tuseranagira ri au niki uramweka mami oyo le uni ndiga ikara gogo na ke horo mami ta botige ni he direnda kwira uyo me omo kedo kebe omwethere mutumia wali kali yaku tondu mutumia tawe ndagitara mwali no mutumire kiama mutumira kiama atigana na ithe wa Jakubu wona we na we wemenyerere muno umenye ha die na uno kumutara ni wanyita umenye ha urenda guthie nie nawe umenye no guikara gukuna no guthie mami ri gugu ndi ikara na thayo mami Mami de gukwira nda thonyo kwesi ni gukwira siyo kwira rere kuria marare na ithe wa Jakubu akimuhira iho mami no amenya niki ni gukwira rugano ruothe tubutu no mwaka ikira mami ni ndungitura uhora gaho thiekire maine ni tondu mami we na mahoya thiko ici mahoya uramona mokiti o mathi ukehugura ugathiu mami ni arahoya soka maruhi soka magomanaine majira we uriye mwari guo aragoka na ithe wa Jakubu niki mami ni gukwira ngiari ni hatini ni ni wega tondu na kanitha ini ri twira guciara ni iheo kuma kwi Ngai na ni turakio na atumia maturite kirikanuri magaikara miaka mingi ta Ibrahimu uraikarite gaikara kigia mwana e mukuru ona hana yes koguo Ngai niguo heanaga mwana na ona nuguo mandiko maraiga atiriri ona utane ubanda ya nyukwa ni ndakui uguo ciana ciothe-ri ni iheo ona ici twinacio na kanyanya ni iheo cia Mwathani na mwana ũcio nĩ kwĩhokerwo wehokerwo nĩ Ngai ũrere kwoguo at the appointed time Ngai nĩwe kũmũhe mwana rĩu mathĩna ũrĩa mũnene nĩ kĩndĩ mwĩra harĩa ũkagĩra rĩu ona ti atĩ kĩ kana kĩ atĩ onakorwo na mbica wa icio no ikĩtũmaga igue ũru rĩu thĩna ũrĩa mũnene rĩu nginya nĩ kũrĩa gĩcagi tondu ru aria nao matitutigitha aciari ikarangithe ndirenda gutwo cucu wairenge two cucu ri kayo thiaga atia age ona monaga ringi tari ki tari we waigire magiti kipa ya ndungiri ha ndungiingira ndungiingirira atire rĩu rĩ rĩu ona rĩu na mwaru nĩ maũndũ mangĩ matũrĩaga mũtwe mũno tondũ rĩu aciari atira makĩnjũria katwagũrire nyũmbũ agakĩ airĩtu acio arakũrugĩra no ndakwĩ rĩu no ona rĩu akwĩraga kabongi ahikirie ng'ania wang'ania rĩu tũkĩgũre ti hahũthũ I know ti hahũthũ no but the fact remains no no what I weta you stand with your wife I have gatati nĩ kain lose kana kũrĩ aciari aku ona mwena wao no akoro gũgĩuka ũguo tondũ nĩ akwĩrwo atĩrĩrĩ the only defense ũngĩgĩa nayo kũu mũciĩ ũcio nĩ ũgĩe mwana waku koguo in both aciari othe rĩ no mamwĩkĩre pressure but the fact remains inyuĩ nĩ mũrekĩra na pressure na ũkageragia gũthinga mũno kĩndũ kĩrĩa kĩngĩkwarica ngoro yake tondũ ta rĩu ona anahũrĩra rĩmwe akanjĩra ngaigue thĩ mũno ngamũria kaĩ kũrathiĩ atĩa barothi nĩwe ũkũhete akanjĩra acio ona ngĩngora rĩu nyonaga nĩwe ũrahe muoyo na niĩ ngakĩmwĩra atĩ kaingĩ na kaingĩ rĩ ngeragia we gũthinga kĩndũ kĩrĩa kĩngĩka atĩa ngeragia mũno kũmũgitĩra ona kona ni rĩngĩ no ngoragwo ngoro yakwa ĩthĩ tondũ rĩrĩ no tũthire nakũu twacamania na arĩa arĩa mangĩ no maranyu na thimo ũkĩra gwakorwo nĩ waremirwo kana akorwo nĩ waremirwo nĩ wĩra ũtũme na rĩu rĩ ndũgakĩhĩnje mũno nĩ gũtũraga katoroni mũndũ waku biga ndĩrauga atĩrĩrĩ nĩ aimaga mũno nĩ kahoi Ngai na
Deu, doga aqui o cagado. Agora já morri de atirar. O tigre se dizia catoroni, mudia na goma o tigre Kenya. Então dona de arca agora atirar. Catoroni é no coa e agora dia ok na camu. Ide tia o coma chacos. É, kana kana au ahujedio kahujio ka agia thi ko na wikio na wikio na ha na god ha na hore na hore ni wetikio akwasa ona ona kenio e da na hore rathimo twathie maho ana twathie nake mami no menya ki uhoro cio gu kuga igwa ga njuga ri ti ate ni mundu ungi ni ni ure de muria we na mucanganga waku na muhahi ri no ana ndeto iri irakora haha thaici Siake, siake, kaji hati kain ni. Oh, kaji hati kain ni. Tony je, leh udah tu siake nyah audio eno aja re hati kain. Hei, kau demo ni? Eh hati kain ni. Nego koleksi dia mami deh. Eh, waktu apa tu siri orang wa kaji dah isi. Mau doma ya magere, mabe matiga nona mo. He tamu gole wi gole ama kuga ne no mwamenya ni ndeto icio ne ni ndaheo kai makaji ai ni ke kare o rue na guka ni ate kai ni ne ke kai ma du me tu ti tu lore ni ki gwathie he kaji wito gigika kai oi mwathani kaji mama ko ere oi ni ke kai kai kaji wito kaji kai oi kai Oi, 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 oi. Hey, come on, Nikki. Nikki. Nikki, Leo. Nikki, oh. Nikki. Did you see her? Did you see her? Nikki, ma. Nikki. Nikki, ma. Nikki, tell me, mommy. What are you doing? Kai, Nikki, Leo, don't do it, Nikki. Kajika. Kaji Kai ndugi twire horo wa kaji niki utu nigeka tugutida katura niki giuru nke kuire ah twire tutiga gutu oi kai ye ye kaji yekire oi ndu twire niki kaji yekire mwana witu ma oguo ma nige twire horo wa kaji mami na kaji na keno brother yakwa Nikki kioru. Kuinu ito. Nikki, kaji Nikki eka. Kaji Nikki eka. Tiko ega. Oi, mami ga ido ne ki mami ega. Nikki mwana wito eka. Nikki mwana wito eka. Mami ni dakoro dakwera. Oho ya gewe. Mami ya kwera ni ure meto ni. Kaji. Oi, kai mami Nikki. Mami ni do hoya ga mana ni to hoire ginyo. Kaji. Mani ke do twira mani ke ka mani ke ka ka tu to dali ho ahure na bimu eh akai ai ke akuira te mani ke mami te to yate da ko ari ari abau me to ari na mwari wa mai ne be to tito Oh, woi. Tu ame tu esi dia orang sih nak nak kuih ni orang tu nego kan nego kuih. Nee nyume. Mana aku? Jera, orang mana aku? Hey, mami. Mereka tu ame tu hari nak kuih ni. Di kuma. Di kuma. Kaji, woi. Tu mami ke? Gay, tu tu orang ni ke? Kaya tu tu. Hai, nama aku orang ni ke? Ni ke? Kaji, ka. Mona Mary